kuoyohia na guthararia mwikire wa maundu uguri kuria mangeigua kingora ni mamenya kingora keu tiki ambulance mundu aikarabe na weterere communication wirwo uria ungi wagiro gwika red alert na kingora kingehingura gigwitie gigwire stock irio tondu ni muguikaranga kuu thiini so ni andu ni magire gukorwo makimenya ati bara ndikoragwo njega tondu tari uguo bururi ucio wa Israeli ukoragwo thiurukeirio ni mabũrũri maria monaga bũrũri ucio ri thu na mangienda kuweheria mafu-ini no tiga andu matamenyaga ati guku tukite ogeni toria ngwirite na riria andu magataukirwo thiini wa thi tondu bara nene kana ikuiria nyingi cionekaga na ga Jeffrey ni murimu na bara murimu na bara na bara hari ni andu weapon of mass destruction ndithondekagwo nigetha ati scientists matituraga kure laboratory magithondeka mathaita macio nigetha magemie nyumba mathondekaga nigetha morage na mathukangie o ta uria mangihota bomu icio cingihota ni ruo runene muno nie na hingo ciothe njiguaga uhoro wa ciana ni ndiragira ciana muno tondu ndimenyaga uria ndekorire ngienda ciana makiria no ni njiguagira ciana tondu njugaga atiriri matigite na mweke kana kanya ga gutura na gukenerera umbi wa Ngai no ni nawe ri ni turitio miaka makiria 30 guku ni tuikarite ni tuwi uria kuhanikaga no kana gakatarora kana wone tabisha kana turekirwo ni Gen Z to AI ndroni no wathecwo kamwe ogusa imera gatandatu ni tuingi muno bisha ya mwanari yonanagia riri no thaka wao mundu tondu mwana uyu ri ndari kindu atangituika kiri kiega mwana uyu ri ndareciria uru nikio onaga muciari wake agakena tondu onaga nyumba ngima onaga ugitiri kindu kiria giothe angiririria akionaga hari muciari wake nikio ari ruo runene riria ukuona ciana nicio cia hinyirika ta kuria Gaza nicio cia hinyirika makiria tondu itihota kura na itiri uhoro wa kumenya gutaukwo kwigitira na ihenya it is painful Shesheni hakuhe nawe.